Andũ 16 kuma ceceni ĩno ya borithi ya Kĩanyaga kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩo marwarĩte mũrimũ wa COVID-19, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire wagagu mwena ũyũ amu ekwĩrwo arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ no mahingĩrĩtwo thero-inĩ. Mũnini wa ngavana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Peter Ndambĩri augĩte harĩ andũ aya 16 marwarĩte mũrimũ ũyũ, ana nĩ maabithaa a borithi nao 12 nĩ ekwĩrwo, kenda marĩ athuri nao erĩ marĩ atumia, ũngĩ ũmwe arĩ mwana wa kahĩĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 15. Maũndũ marĩa maumĩrĩire thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga, kũrĩa Kĩanyaga thibitarĩ kwĩna positive cases 16 iria iratestirwo positive, ũrĩa ana ao mararĩ police officers, na acio nĩ moetwo na magatwarwo isolation. No arĩa matigarire me cell nĩ andũ 12, na andũ aya 12 gũtirĩ kũndũ gwa gũtwarwo tondũ we as Kĩrĩnyagans we are not ready. Riboti ya arwaru aya nĩĩcũngĩrĩire wagagu mwena ũyũ aikari makĩonania guoya wao amu ceceni ĩno ya borithi ĩrĩ na thero ithatũ tu nao thero ĩngĩigua andũ anana na koguo ihinda-inĩ rĩrĩ ekwĩrwo aya 16 arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ marerĩkana marathiĩ na mbere gũikara thero-inĩ ĩmwe na ekwĩrwo angĩ 25 arĩa mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ĩno. Acio 12 macokete magatukanio na arĩa angĩ othe maranyitwo makaingĩrio cell. Right now twĩna andũ maratwarirwo cell andũ 25 na maratukanirwo na arĩa marwaru. Na koguo nĩ kuonania macambacĩte andũ acio rĩu 37 already me thĩinĩ wa cell, tũtiũĩ fate yao. Koguo Kĩanyaga police station ĩtuĩkĩte rĩu ta kĩndũ gĩa ta gĩkuo, ũgacainĩrwo gĩkuo thĩinĩ wa station ĩyo. Aikari nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo makĩũria ĩharĩrĩrie ceceni nyingĩ cia keheri-inĩ cia arwaru a mũrimũ wa COVID-19 nĩguo gwĩthema na mũrimũ ũyũ gũtamba na njĩra nene kaunti-inĩ ĩyo, amu gũkinyĩria rĩu kaunti ĩyo ĩrĩ na itanda 14 iria iharĩrĩirio thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya, na harĩ itanda ici inya nĩ irĩkĩtie kuoywo nĩ maabitha arĩa marwarĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.